Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Mwiroreri ru a Kenya ni magithiete na mbere gugikorwo magikitie ritana kuri thirikari ati itigirire mundu ugwitwo DJ Fatso ni agikorwo agikio thiini ni undu wa gugikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff. Oho a Kenya ri ni magikitie ritana ringi kuri maabitha a DCI haria magikitie ritana kuri munene wa DCI ni Amin ati agitigirire ati ni magikorwo magitabania uthuthuria ni uguo magitigirire ati mundu ugwitwo DJ Bronskin ni agikorwo agikio thiini ni undu wa gugikorwo agikuruhanitio na gikuo kia mutumia wake. Nguririkania ati mundu ugwitwo DJ Bronskin he video iragikorwo ikiyumiria ira iragikionania ati agikerekondika video mutumia wake agikorwo agikenywa thumu. Riu ni gukiri na Kenya aria magikiri na moni ngurani, amwe ao magikiuga ati mundu ugwitwo DJ Bronskin ndakiagirwo gugikorwo agikio thiini kuona ati ndagikorwo agikuruhanio imwe kwa imwe na gikuo kia mutumia wake. No agi magagithie na mbere na magakiuga atiriri ati ndakiagirwo gugikorwo agikinyitwo kuona ati ni agikorwo agicangira mutumia wake agikorwo akiuraga. Ngagikuria atiriri we mwiroreri wa Kikuyu Star TV, urakiona DJ Bronskin ta kiagirwo gugikorwo agikio thiini ni undu wa gikuo kia mutumia wake? Jandikira haria thiini wa comment section ngina kahinda kangi. Guko ni kwa Kikuyu Star TV.